Gikundi kia MCAs kuma mbunge-ini ya Nyeri ni mahugukiire mahoya thutha wa mutaratara wa kuhagura munini wa President Rigathi Gachagua gutengemanio mbunge-ini ya gĩbũrũri mĩaraho ya ũmũthĩ ni mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse. Ya gutengemanio kwa mutaratara ucio mbunge atano gatagati ga atandatũ kuma Nyeri ni mekirite thairi ya kuhagurwo gwa Gachagua uria wikiritwo thairi-ini ya mbunge 291. Riu MCAs makiorota President William RUTO ni gukunyanira munini wake. Kunyitanira hamwe ni undu wa kuhoya twambe tuige mbere Ngai tondu thirikari ino ya Kenya Kwanza yathurirwo na mahoya. Na koguo riria umwe witu ari thina-ini no nginya turugame na mahoya na maugire matiguthie straight-ine moka mahoere muno abunge itu Rigathi wa Gachagua tondu ntwini aragerera ihinda iritu na twakorwo tukimuhoera tukiuria Ngai amonekanire amwe hinya amumiririe na muno makirio na ithwe akorwo wa guikarania hamwe na ithwe wakeri twahota gukorwo tukihoera President William RUTO aririkane kawega kamwe karia Deputy President anamweka especially ya campaign wa gatatu no twakorwo tukihoera nginya macaitani mara maigirite thirikari-ini ino na muno tuhoere President witu eciria ria keri amenye Rigathi wa Gachagua arehire kura nyingi makiria 40% makiria 47 koguo kumuruta egukorwo etiganja tondu Rigathi wa Gachagua ndekuma thirikari-ini ari woike tukuma tuli ithuothe. Ambunge a Nyeri aria mekirite thairi ni Joyfrey wa Ndeto kuma Tetu, Njoroge Wainaina kuma Kieni, Eric Mwangi kuma Mathira, Michael wa Mbogo kuma Uthaya na Duncan Mathenge kuma Nyeri Town. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia akiaga gwikira thairi. Kwenda witangi wa thakame thiini wa bururi uyu witu ni tuonete ciana citu ikioragwo igikua tutikwenda ringi na nikio tugire tutikumira bara maandamano tondu twina right nginya ya kuruta nguo atumia tucieruti ogwo tuthie turi angĩkorwo Rigathi wa Gachagua mwana witũ nĩ akũhĩtĩirie gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ athuri na nĩ kũrĩ athuri tũhete gĩtĩo mwete no wete athuri mwarie na mũcokano angĩkorwo nĩ thirĩ ithuĩ nĩ tũkũrĩha tũrĩ aruti wĩra na nĩ tũkũrĩhĩra Rigathi wa Gachagua thirĩ. MCAs moigĩte ndereti ya kuhagura munini wa President nĩ hĩtũke nĩ mahinda na nĩ marahoya ambunge guteyanĩrio ũteti ũtarĩ na kĩguni uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ahũri biacara makĩenda atongoria mekĩrĩre tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Andũ wa ku address maũndũ marĩa mara affect mwananchi ciana citu cia university cie muciĩ ni undu wa kwaga mbeca arimi aitu akahua no kuoya maraoya mathege ni kwaga mbia uhoro wa health nduri uragia na njira no abunge aitu wira wao no guthi kuoya signature utinda kuria bunge makiheo mbeca milioni cia mbeca ati moke marute Deputy President Rigathi wa Gachagua gĩtĩ-inĩ kio kiuga ati athamaki mangĩũkanĩrĩra bũrũri-inĩ wathira ithu no tumahoya atiriri matige gukanirira nigetha mundu uria munini murimi uria munini nginya kanitha nginya andu othe maikare wega ndagika ĩno gutikarite wega. Kameme TV gikuhe uhoro Gĩtaũ njeta Gĩtaũ wa Wanjiku.